Fegi ya Cooperative ethiete na mbere na gucangarara kiwonjoria na riu fegi ino ni yanereirwo ario fegi iria njega muno thiini wa gitaro kia Afrika irathiro thiini wa igongona ria gutuga fegi iria ciikuranire riria rirahanikire bururi-ini wa Ghana. The African Banker Awards. Fegi ino iria yambiriirio mwaka wa 1965 ikoretwo igikurana gikiro kinene na gukinyiria mwaka muthiru. Utonga wa fegi ino uria warugamire ciringi bilioni 536.9 niguo wari wa gatatu hari fegi ciothe bururi-ini. Ningi mwaka wa 2020 fegi ino niyo yaheanire mbeca iria nyingi muno cia dividends cia muigana wa ciringi bilioni 5.8. Mweri muthiru fegi ino ni yanereire maumirira ma mathabu ma gicunji kia mbere kia mwaka wa 2022 kuria yandikithirie baita ya ciringi bilioni 7.78 mbere ya kweherio kwa igoti, na baida ino ni yanyongerera ya gicunji kia 56 hari igana kuringithania na baida ya ihinda ta riu mwaka muthiru riria fegi ino yandikithirie ciringi bilioni 4.98 mbere ya kweherio kwa igoti. Utonga wa fegi ino rongererekire kuma ciringi bilioni 552.9 gicunji kia mbere kia mwaka wa 2021 nginyagia ciringi bilioni 597 mwaka uyu. Thegia wa honge iria ciri bururi-ini wa Kenya cia fegi ino, ningi fegi ino iri na honge bururi-ini wa South Sudan, na thiini wa maumirira ma mathabu ma gicunji kia mbere kia mwaka uyu ruhonge rwa fegi ino bururi-ini wa South Sudan rurathondekire baita ya ciringi milioni 43.9 kuma kwandikithia hathara ya ciringi milioni 89.1 mwaka muthiru. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.